Ruto nake rĩ, onako ndagwetagwo rĩ, atige gũtinda agĩtũgia ithuĩ ta Gĩkũyũ, no ithuĩ ta Gĩkũyũ atige gũtũgia tondũ nĩ Gĩkũyũ aragia, ti ciana cia mũndũ ũngĩ aracaria na ti nyũmba cia mũndũ ũngĩ aracaria, aracaria indo cia Gĩkũyũ. Mwĩrei atĩrĩrĩ, thĩ ĩno ti ya mũndũ. Yes, ngatho cia mwanya muno mũruri wa Paxson TV wĩ kũrĩa guothe ũrakorwo ũkĩrorera mũruri wa Kikuyu Star TV. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ kũndũ gũkĩũkaine ta Kikuyu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa aikari a gũkũ matigĩtwo mamakĩte na andũ matiganĩte, thutha wa kĩndũ gĩkĩũkaine ta igoti rĩa Kikuyu gũcinwo mũthenya wa ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Haha ũguo ndĩna aikari a gũkũ arĩa ndakora haha ũguo na no arũmĩrĩri aitũ, reke matũgeithie, matũtarĩrie, matwĩre metagwo atĩa na nĩkĩ mokire gwĩka gũkũ na mbica ĩyo maramĩona ĩhana atĩa. Tũgeithie we ũtwĩre wĩtagwo atĩa. Nĩ ndageithia mwĩroreri wa Paxton TV, Paxton. Ithuĩ nĩ tũmakĩte tũrĩ aikari a Gĩkuyu nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marahapenire mũthenya wa ira. Nĩ tũkwenda thirikari yũke ĩingĩre nĩ tondũ hathara ĩrĩa ĩthiĩte thĩinĩ wa Kikuyu tũtirĩ twamĩona na tũtirĩ twamĩigua. No angĩkorwo thirikari nĩ ĩkwenda gũikara thĩ yaranĩrie na andũ aya rĩ, at least nĩgetha maũndũ maya marorwo, tondũ hathara ĩrĩa yathiĩ gũkũ igoti hena maũndũ maingĩ mahĩa, gwa kanjũ, wabici cia DC, wabici icio ciothe ciahĩa nĩ ciahĩa document nyingĩ cia andũ. No nĩ tũkwenda thirikari ĩtũrorere na tũmenye ũrĩa bũrũri ũgũikara, nĩ tondũ twĩna kĩeha biũ tondũ rĩu obici nĩ twaninĩrwo. No nĩ tũkwenda ona mũnene witũ, nĩ tũkwenda onake oke atũ face tondũ nĩ tũrenda atwĩre, nĩ tondũ tũtikwenda maũndũ maya marathiĩ na mbere thirikari-inĩ, nĩ tondũ nĩ maũndũ tũraigua na ithuĩ magĩtũraraka. Tũkwenda thirikari ĩikare ĩna thayũ na tũikare twĩ ũrũmwe, nĩ tondũ ta andũ aya marokire kũruta wĩra ũyũ rĩ, kũratuĩka matiramenyeka, matiũĩkaine, nĩ tondũ arĩa marakĩgomaga mũgomo mararĩ peaceful, na nĩ tũronire indo cia andũ aingĩ ũrĩa cirakĩirwo mĩena na mĩena. No rĩu bũrũri witũ rĩu nĩ harĩa ũkinyĩte rĩ, no ũikarire ũkorwo wĩna ũrũmwe na andũ aya nĩgetha makĩneo haki yao, makĩrwo ũrĩa marenda, nĩgetha ona ũici ũrakĩoneka mĩkora, tondũ marakĩiya tondũ gũtikĩrĩ na mawĩra, gũtirĩ na matikĩrĩ na handũ mararoka. Rĩu andũ nĩo maragĩthiĩ hathara nĩ ũndũ wa indo ciao cigĩthũkangio. Nĩguo, nĩguo. Rĩu ũguo Thonga thonga hanini thutha tondũ hena ngari ĩrenda kuma haha ũguo. Haya. Na ndikugĩte rĩtwa rĩakwa, njĩtagwo Nyambura wa Kũng'ũ. Na kũrĩa Facebook njĩtagwo Mary Kũng'ũ. Mary Kũng'ũ. Rĩu ũguo nĩguo mũndũ anjũĩ Facebook. Yes. Thank you mũno, ndakena mũno kwaranĩria nawe. Asante Kĩthoria sana. mũndũ ũngĩ hau nake atũgeithie atwĩre etagwo Mimi, Taylor. mimi Simama. sijui Kiswahili. Utaongea Yani, Kiswahili Kikuyu. zote, eh. Naongea Kikuyu, yani Kiswahili. Kiswahili iko sawa. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Paulo Mosoti, mkazi wa Kikuyu. Na kwanza tunapatia pole kwa wale waliweza kukufa jana mahali popote katika nchi yetu ya Kenya. Lakini zaidi katika hapa Kikuyu, tunaomba serikali yetu ili iweze kuturudishia koti hapa Kikuyu. Hapa Kikuyu kuna sehemu nyingi wataweza kutupatia koti temporary ili itaweza kusaidia watu wanaishi Kikuyu na pia na nje ya Kikuyu. Kwa hivyo tunaomba kwamba vile mkubwa wetu aliweza kukuja hapa, tujui kila alisema, lakini tunaomba kwamba kwa yeye, kwa yale ameona na amepititiza, ameona kuna ile jambo lilitendeka, yeye achukue maanane, achukue maanane ili aweze kufanya haraka tuweze kupata huduma kwa haraka, sababu kuna watu vikesi yao vilikuwa hapa, kuna watu title zao zilikuwa hapa, zingine zikaungua. Sasa tunaomba kwamba koti, mkubwa wa koti Martha Koome na president wetu wa Kenya basi kana ili waturudishie koti haraka, sababu sio kupenda kwetu watoto wetu wafanya haya wamefanya, bali ni masomo. Jambo lingine la pili, Ninaomba serikali, Gen Z bamesoma, bako na macertificate kwa nyumba, bana kazi. Wengine hapa ndio wanatembea wanakaa hapa kwa mtaro, hata wengine unakuta mtu ako na degree analala kwa mtaro na ako na degree anastahili afanye kazi. Tunaomba serikali iweze kuwasikiliza, aweze kuwaita. Wakati Uhuru alikuwa uongozi, Uhuru alikuwa anasikia maandamano inaanza, anaita viongozi ya maandamano, anawakalisa chini, anawaambia kile kimetokea, ninaomba munisubiri. Kwa hivyo na president wetu akuwe na roho ya utu, akuwe na roho ya kujua kwamba yeye hawa watoto wanakufa ni watoto ni kama wale wake, ili aweze kutusaidia tuweze watoto wetu waweze kupata kazi na pia tuweze kupata amani nchi ya Kenya. Hiyo ndio kitu tunaomba kama Wakenya. Sawa sawa. Thank you very much. Ah, kuna mwingine atasema kitu? Sawa sawa. Uguo niguo maundu makiana mwirori wa Paxson TV. Mgani ah kwa tugeithie. Ũkaria aria ũyũ nĩ ũyũ nĩ kĩrĩa wa gũkũ. Habari zenu? Nzuri sana. Mimi hangu nasema tuko na makosa, tuendelee kuombea nchi yetu, kila mmoja wetu pahali ako. Woi, nimemuomba tuombe Mungu. Mungu amekasirika riu ri Ngai ni murakaru na nĩ atũmĩte nginya anabii tũkamakararia tũkamanyarara na nĩ maisiraeli rĩrĩa mehagia Ngai arakara rĩ amarekagĩrĩria kĩ thũ ciao. Koguo nĩ ihinda ritũ rĩa gũcokera mehia maitũ. Tigai kuona arĩa mena kũrĩa igũrũ, ambĩrĩriai harĩa ũrĩ nĩgetha tũcokererie bũrũri witũ, na twaũnyita rĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkũrũgama. Mũtikareke thakame ĩngĩ ĩitĩke. Ndamũthaitha ciana cia Ngai, rekei tũcoke mũtitũ tũgathaithe Ngai. Handũ hothe ũrĩ kana nĩ gwaku nyũmba wĩhingĩre uhoe Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Na utasikia hebu niongee na Kiswahili kidogo. Uombe pahali uko, hata ni kwako kwa nyumba, ingia kwa nyumba uombe Mungu atusaidie, damu ingine isimwagike. Ni watoto wetu na ni wasasi wetu. Sasa sisi sote tushikane mikono tuombe nchi yetu isimame. Murenda tuguithie bururi witũ matũhũrwo Ngai ta bururi arĩa marahũrwo. Nĩ mũraigua andũ na gũkũ marambũrwo na bomu. Rekei tũcokererie bururi ũyũ tondũ Ngai nĩ atwendete. Bururi ũyũ nĩ twendetwo nĩ Ngai. Na ingiuga ũguo no muge ca, kũna ũngiuga ca. Tondũ nĩ ma tũtihũraga na bomu, no nĩ tũrenda tũrũgame na ma na kĩhoto thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai. Na nĩkĩo ndamwĩra, ndamwĩra ndĩna ruo rũingĩ ngoro tondũ nĩ ndĩraigua ruo ngĩona mwana ũcio agĩkua, ona mũthigari ũcio arakua no mwana witũ. Othe nĩ ciana citũ. Rekei tũcoke, tũtige kuga nĩ anene, tuge nĩ ithuĩ ithuĩ twĩrire mehia maitũ Ngai atũcokie thĩinĩ wa kĩ wa kĩgongona gĩake gĩtheru tondũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ciana cia kĩrĩa ciatũmanĩrwo ikaninwo rĩ, ciamerekire arĩa metagwo megwetagwo atĩa, no ũraririkana marĩa methire makĩra mũnene wao akĩruta nguo na agĩkĩra ikũnia agĩikara thĩ Nineve. Githĩ Ngai ndaiguire tha akĩgarũra kũnina kwa andũ acio? Rekei tũgĩe na ihinda ta andũ a Nineve. Mũndũ wothe arute nguo yake ekĩre ikũnia, tũikare thĩ tũthaithe Ngai tũcokie bũrũri witũ harĩa ũrarĩ. Tigai andũ aitũ gũtũma bũrũri witũ ũthire. Wathira twĩroreire andũ aitũ, ciana citũ igũthira twĩroreire, ona ithuĩ tũgũgĩthirĩra oho. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Mũira ũthiĩte rĩ, we mũthenya wa ira hihi nĩ waria wega mũno na tũkenia. Hihi ũrarĩ kũ na no twĩre hihi ũrutaga wĩra ũrĩkũ na mũira gũkĩrũrũngana ũguo nginya gũkũ gĩcinwo we ũrarĩ kũ? Niĩ wĩra wakwa ũrĩa ndutaga nĩ wa hũka na ndihithaga tondũ ndĩ mũhũka na andũ aingĩ haha nĩ manjũĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrokire gũkũ nĩ ndĩrokire ndĩraruta wĩra, na thutha wa kũruta wĩra hĩndĩ ĩyo ndĩrarutaga rĩ, nĩ tũrarutire tũrona gũtirarĩ na andũ na nĩ kũrarĩ na thĩna mũingĩ, no ndĩrarĩragĩra Ngai ngamwĩra Ngai teithia ũrũgamie itu rĩrĩ, ona ngorwo nĩ ũmũrakaru Mwathani tũgarũrĩre. No tondũ Ngai arenda tũhoe ithuothe rĩ, rĩu no nginya tũgomane ithuothe tũhoe, na nĩkĩo gĩatũma Ngai arehe mũndũ ũyũ haha nĩgetha twanĩrĩre bũrũri wothe tũthaithe Ngai. Haya, niĩ twarĩkia kwendia nĩ tũrambĩrĩria kuona mũrũrũngano wauma na gũkũ andũ a Dagoretti maroka marakia mwaki harĩa mataĩri. Niĩ ndakira ndethukia rĩ, ndingĩhota gũtitikana na ciana ici ciĩna hinya kũngĩra. Ndĩrona nĩ ngũkinyangĩrwo thĩ either kana njĩkwo gĩko kĩũru. Niĩ ndĩrahinga na ndĩrainũ na ndĩrathiĩ na mbere na gũthaitha Ngai. Niĩ ona nginya gũgĩkahorio kĩrĩa ndĩrarĩ TV na kĩrĩa itikaria ndĩrarĩ mũciĩ, no ndĩrathaithaga Ngai ngamwĩra wũi Ngai tũririkane tũrĩ ehia, na ndũkoige ndũrĩ mwĩhia tondũ nginya kũigua nĩ wĩhĩtie, kuona nĩ wĩhĩtie. Na rĩu rĩ ndakinya mũciĩ ndĩrahũmũka, na niĩ kĩrĩa kĩrĩro gĩakwa kana gĩthaithana gwakwa nĩ mũndũ wothe tũcokerere Ngai. Ĩĩ, mũndũ wothe rĩ acokere he Ngai, tũturie maru tũthaithe Ngai, Ngai atwĩke maũndũ ma magegania, Nĩguo, nĩguo, bũrũri witũ ũrũgame. Yes, na kũrĩa ndagurĩtio nakuo nĩ kũracinirwo borithi, nĩ ũraiguire? Nĩ ndaiguire nĩ kũracinirwo, ona kũingĩ mũno kũracinwo, na rĩu rĩ ndaigua rĩ nĩ ndaigua ndĩna kĩeha na ndĩna ruo rũingĩ, no rĩu rĩ sina otherwise otherwise ĩrĩa ndĩnayo kana kĩrĩa ndĩhetwo nĩ Ngai kĩnini rĩ nĩ gĩa kwĩra andũ kana kwanĩrĩra nĩ twĩrirei, nĩ tondũ nĩ tũhĩtĩirie Ngai na wĩtĩkia nĩguo rĩ ũrathiĩ ũgakora harĩa handũ he ndundu ya andũ atano matirĩ kiugo kĩa Ngai mararia, mararia maũndũ ma thĩ ĩno na nĩ magũthira, no nĩ tũrenda tũkaheo muoyo. Tũngĩheo atĩa tũngĩkorwo tũtikwĩrira? Andũ a Ngai, rekei twĩrire. Arĩ kiugo kĩmwe kũrĩ arĩa mararũrũngana na kwena kũrĩ arĩa nginya marekire gĩko gĩkĩ, ũngĩmera atĩa? Niĩ ingĩmera macokerere Ngai na magarũrũke, macoke thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na matigeke ũguo rũciũ. Na akorwo nĩ mahaki yao ĩyo maretia rĩ, ta rekei tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai tũthaithe Ngai tũtarĩ na itherũ. Na rĩrĩa tũkũmũthaitha rĩ, haki ĩyo no ĩkuma. Ũcio mũthamaki egũikũrũkĩrwo nĩ Ngai kuma igũrũ. Gũtirĩ mũndũ ũkamwarĩria, ekwario nĩ Jehova kuma igũrũ, na Ngai amwarĩria, ciana icio citũ no ikuona haki yacio. Nĩguo, nĩguo. No matige kũrũrũngana rĩngĩ. Thengiũ, thengiũ. Matige arĩa mararĩhwo kuma na nja moke mahũre ciana iria ingĩ rĩ, we ũrarĩhwo ũke ũhũrane rĩ, woi ndagũthaitha tiga kuoya mbeca icio. Ona mbeca icio ũrareherwo ndũĩ kũrĩa ciumĩte. Ikara thĩinĩ wa Mwathani, Ngai agũikũrũkĩria kĩ? Kĩrathimo kuma kũrĩ we. Ĩ na nĩ Ngai nĩ araria na akoiga, no thaa ici gũkũhunjagio kũrĩa gwa Kameme, na mũndũ ũrĩa ũkwaragia kuoiga nĩ ahunjĩtie na akaria na ikũnia ehumbĩte, akiuga tũgarũrũkĩre Ngai, tũcokerere Ngai, na Ngai nĩ akinyĩte mũico. Andũ aitũ twatigwo nĩ Mwathani rĩ, tũkũrora kũ? Rekei tũcokerere Ngai. Ĩĩ, thengiũ Kiugo mũno. gĩakwa kĩa mũico Ĩĩ. nĩ tũcokerere Ngai. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ. Thengiũ mũno. Rĩu wathiĩ wĩra-inĩ waku, wende Ndathiĩ ũthiũrũrũkaga wĩra-inĩ. gũkũ ũguo? Ĩĩ, thiũrũrũkaga gũkũ Kikuyu na nyendagĩria gũkũ mbathi-inĩ. Ona ũguo kũrĩ ona thĩna ngakiuga Ngai no mwega tondũ nĩ nyinũkagia mũtu na kana nĩ kũrumwo kana nĩ kũnyũrũrio, ũkaririkana nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wakũrehire thĩ. Nĩguo, nĩguo. Rĩu ũgagĩikara thĩinĩ wa Mwathani na ũgathiĩ na mbere na wĩra waku. Thengiũ mũno. Amen. Asante sana na ũgũrĩrwo biũ. Nĩguo, nĩguo. Ũkwenda gũtũgeithia? Yeah, twarĩ twĩre ciugo igĩrĩ. Ĩĩ, mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani? Mũrĩega mũno. Mũrĩega rĩngĩ. Mũno. Hamba nĩtwa njĩtagwo Grace Wairimũ wa Gĩtonga. Na nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩguo, nĩguo, na you are very smart. Thank you very much. Thank you for that. No mũhaka mũndũ emenyerere. Yeah, I'm 80 years old. Wow, wow. So, 80? There is God in heaven. Amen, amen, amen. Niĩ ũrĩa ingiuga rĩ, tũhoe ũguo mũtumia ũcio oiga, tũthiĩ na mbere na kũhoya nĩ ũndũ wa ciana citũ. Na aciari arĩa marĩ haha anini, mũgerie kuonia nginya ciana icio, kwerwo kumĩrwo matige kumĩra. Matige kumĩra. Ona akorwo nĩ right yao mararũĩrĩra rĩ, aguka rĩ, ona ithuĩ rĩ, no twarũĩrĩire wĩyathi ũcio. Na ũngĩkorwo ndũrĩ ũroneka nginya ũmũthĩ rĩ, matige kumĩra. Mũndũ atige gũthiĩ gũcaria gĩkuũ. On top of that, Ruto nake rĩ, onakorwo ndagwetagwo rĩ, atige gũtinda agĩtũgia. Ithuĩ ta Gĩkũyũ, no ithuĩ ta Gĩkũyũ atige gũtũgia, tondũ nĩ Gĩkũyũ aragia, ti ciana cia mũndũ ũngĩ aracaria, na ti nyũmba cia mũndũ ũngĩ aracaria, aracaria indo cia Gĩkũyũ. Mwĩrei atĩrĩrĩ, thĩ ĩno ti ya mũndũ, na nĩ Ngai ũtũikũrũkĩtie gũkũ. Nĩerwo amenyerere maica marĩa arĩ namo, na athikĩrĩrie andũ a Ngai, tondũ andũ a Ngai nĩ maramũhe warning na ndaraigua. Na tondũ nĩ makeragia marĩ othe, nĩ maragia na Uhuru, nĩ maragia na mũndũ ũgwĩtwo Raila, nĩ maragia na acio othe menao hau, ona aigua makiuga marĩaga hamwe. Mwĩrei atigane na ciana citũ cia Gĩkũyũ, na atigane na athuri a Gĩkũyũ, na atumia a Gĩkũyũ, na mĩciĩ itũ. Na mĩciĩ itũ. Ona wa Mũnyoro, ona wa Mũnyoro ũcio no mwana. Na nĩ arika rĩmwe. Mabatiĩ gũkorwo makĩaria ruga ĩmwe, na macarie athuri akũrũ. Macarie athuri akũrũ makoragwo nao, nĩgetha makamoragia advice. Nĩ ũguo noguo ingĩmera. Thengiũ mũno. Ĩĩ. Asante Na sana. Ngai agarũre bũrũri witũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ ũkũgarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩni. Yep. Sawa sawa sawa. Ĩĩ. Na wa andũ aya maragia mũno gũkũ rĩ. Ĩĩ. Hĩndĩ ya Mau Mau nĩ kweragwo atĩrĩrĩ, mwakinya kwa mũrũ wa Biovu rĩ, Mũndũ ũrĩ kanua kabiũ rĩ, nĩ aborie. Ĩĩ, nĩguo. Mũndũ ũrĩ kanua kabiũ eke atĩa? Ahorie. Ahorie. Koguo mũndũ ũrĩa wĩna kanua kahiũ rĩ, kana nĩ wa gũkũ, kana nĩ wa Nyĩrĩ, kana nĩ wa Mĩrũ, eke atĩa? Akire. Nĩguo. Atume, tondũ rĩu damage ta ĩno kuoneka yoneke nĩ ũndũ wakwa rĩ, it is very bad. Nĩ ũru mũno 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 mũno. Nĩguo, nĩguo. Gwitũ ti gũkũ, no ngũkĩte tondũ nĩ ndatigĩte kanyamũ gakwa haha, ĩthĩ gĩũke ndĩkĩroe kana kũhĩte biũ. Ĩĩ. Kwanyu nĩ kũrarũrũnganagwo na nĩkũ? Gwitũ no taũni ya Nairobi, Kawangware. Tũtinaga kanini ũguo ĩ, no nĩ tũmakanĩtie. Nĩguo. Matineka kĩũndũ kĩnene. Sawa sawa. Ngai amũrathime. Onawe rathimwo. Amen. Asante sana. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana, mũrori wa Paxson TV, mũrori wa Kikuyu Star TV, na kũrĩa guothe ũrakorwo ũkĩrorera. Gũkũ nĩ Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, na twĩ haha kĩhingo-inĩ kĩa igoti rĩrĩa rĩrakorirwo rĩgĩcinwo mũthenya wa ira. Handũ-inĩ Paxson TV kuma gũkũ Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu.